kiumia kĩngĩ kuma rĩa twĩrĩgaine ngwĩhoka ũrĩ ona thayũ mwĩroreri kũu mũciĩ ngwĩraga gũtirĩ kĩndũ kĩega twendete ta kũruga tondũ ũrugaga nĩguo ũrĩe nĩguo ũthondeke mwĩrĩ waku na mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ndĩna Chef Ruth ni chef mũkoretwo mũkĩmuona haha maita maigana ũna Chef Ruth korwo atĩa nĩ kwega mũno ũrĩ kuo awega ĩni na nĩ tũmenyerete mũno kũgeithanio tũgeithanagia atĩa rĩu tũrĩgeithanagia ũguo kana ũguo ũkaigĩrĩra tũgeka ũguo ĩni akiona kaũndũ ta kau rĩu rĩ ũtambio nje nĩkĩ tũrarĩa mũthenya ũmũthĩ ndĩrathondeka scotched eggs ndĩna plantain na ndĩna gacai ka English tea na mũico tũna ka tomato salad koguo ũrĩa gwĩka rĩ gũkũrehera ndawa gũteithĩrĩria nĩguo makorwo makĩruga na ndeka ya mũico ũkorwo ũkĩmera no acinda nĩguo na mwĩroreri akĩmenye no aruga ũrĩa kũrĩ na ũrĩa ngwĩraga ũkahithagĩra na hau tondũ menye yo ndacoka ndirĩoka kũruga capa rĩngĩ nĩguo njĩtagwo Joyce Mwihaki Mathenge aka wa Joy andũ na kũu nja manjĩtaga wa Joy na gũtirĩ wĩra ũngĩ ndutaga tiga wa mĩthako ya ngerekano. That's all I do. Andũ manjũĩ wa Kairu no rĩa gĩbandĩ gĩtagwo Dennis Kairu na thakaga mĩthako ya ngerekano na kwendia guoya. Njũkire na mwanake wĩtagwo Kairu aka wa Kairu na gĩtũmi kĩa ndĩmũcagũre tondũ nĩ njũĩ Kairu by the way nĩ Gen Z niĩ ndingĩcindwo nĩ Gen Z kũruga. Wa Joy nĩ mũrata wakwa na ngĩcagũrire wa Joy tondũ wa Joy no mũrathime na tũmĩaka no aragĩtuĩka kamilenio koguo ana akĩruga tũmoko nĩ tũrainaina ndangĩndoria niĩ ndingĩtorio ni milenio siwezi. nĩ ngũthondeka kĩndũ gĩgwĩtwo scotched egg koguo nguoya itumbĩ rĩakwa rĩa mbere nguonie thĩinĩ wa maĩ makwa nĩ ngwĩkĩrĩte ka vinegar kanini na gacumbĩ nĩ karahũthia wĩra wa kũruta eggshell tondũ nĩ ũkoraga wĩna thĩna wa kũruta ka eggshell kau ona ndarĩkĩra hau haha nĩ ngwĩkĩra breadcrumbs ici nĩ breadcrumbs ciakwa haha naho ndĩrekĩra mũtu wakwa naho haha mũico haha gatagatĩ ngwĩkĩra tũmaĩ twakwa no ũngĩkorwo na itumbĩ no ũhũthĩre itumbĩ no korwo ndũrĩ na itumbĩ no ũhũthĩre tũmaĩ ndĩrathondeka scotched eggs kũruta ndĩraruta sausage ciakwa nĩ ngũcikimakima ndũkarigwo nĩkĩ ndĩreka ũguo sausage ndĩraruta ngothi ya igũrũ ndĩrakimakima sausage yakwa nĩgetha hote kũ mold itumbĩ rĩakwa ndenda sausage ciakwa civithanie no ta ũrĩa mũndũ onaga ka mincemeat gathĩĩtwo nĩguo ndĩrageria gwĩka nĩgetha hote kũ mold matumbĩ makwa nĩ nguoya gaka ĩno nĩ red chili o kanini njoe ka black pepper kanini nguoya gĩtũngũrũ gĩakwa nĩkĩ gĩtũngũrũ mwĩroreri gĩtagwo liconion mũcamo tũrethera sausage citũ scotched eggs citũ cia mũthenya ũmũthĩ nĩ nguoya gĩtũngũrũ gĩakwa ũndũ ũngĩ mwĩroreri chopping board nyingĩ nĩ cikoragwo na karima gaka he mũndũ ekĩraga kuma mwena ũyũ ũgakora nĩ ũraita indo nyingĩ na ũhũthĩre haha gatagatĩ anokorwo nĩ hakoragwo he handũ ha kũnyita ũgekĩra o wega ona cirauma nja citikũgwa kuma na gũkũ ciraingĩrĩra haha gatagatĩ
Ũngĩkorwo ndũrĩ na garlic crusher no ũhũthĩre gũtinangia ũguo wona ndatinangia tũgatuĩka o tũnini. Ngũcoka njoe itumbĩ rĩakwa nĩrĩo rĩrĩ rĩkũmbe. Ũkarĩkũnja nginya itumbĩ rĩhithwo thĩinĩ wa sausage. Ndĩrĩgereria haha tũgwĩta mũtu. Naro haha handũ hegwĩtwo maĩ. Mwĩroreri nĩ ũkũririkana ngũkwĩrĩte no ũhũthĩre ana tũmaĩ tũnini handũ wa itumbĩ. Korwo nĩ chipo, korwo nĩ indo ta ici cigwĩtwo scotch tags, maguta maku mangĩkorwo me mahiũ na citikũnyua maguta. Koguo nĩ tũgweterera maguta maitũ mahiũhe no ndagĩka nini gũcikia na gũciruta. Karibuni muno. Thank you. Rĩu haha mbere ndĩna maguta makwa, ndĩna vinegar yakwa, ndĩna ndimũ, garlic, ndĩna chili powder, ndĩna black pepper, ndĩna cumbĩ, ndĩna gĩtũngũrũ, ndĩna hoho, ndĩna nyanya, ndĩna cucumber, ndĩna leek gĩtũngũrũ kĩngĩ, ndĩna plantain. Koguo kĩrĩa ngwenda mũthondekere nĩ plantain na tomato salad. Kuma hau ngũhota kũjaji no mwega thĩinĩ wa gũthondeka salad gake, no mwega gũthondeka thĩinĩ wa plantain. Plantain mũĩ nĩkĩ? Tũmĩthomete social play 2. Brains and play 2. Play 2 ndamĩgĩte social. Rĩu mũtikĩre roreri plantain nĩkĩ? Niĩ ndĩmwĩre kana nĩ ũyũ. Na Gĩkũyũ koguo tondũ niĩ ndamĩgweta na Gĩthũngũ Gĩkũyũ yetagwo atĩa? Plantain nĩ irigũ rĩngĩ rĩtagwo mũnywenywe, nĩ kũringanaga na kũrĩa uma. Aya nĩ ma mũnywenywe wa nani ũguo wetio plate. Mũnywenywe ũretwo plantain. Mũnywenywe gwitũ nĩguo twĩtaga no ũkoragwo umĩte mwena wa Uganda. Kĩhumo kũringana na tũkĩigua. No Kirinyaga nĩ marĩmaga na Murang'a. No Murang'a matirĩrugaga marĩrĩaga ũguo. Ũngĩona ona rĩrĩru ũguo rĩhana rĩrĩru ũguo rĩ, ti atĩ no ũrĩrĩ ũguo. My brother, nĩrĩkũgamba kau. O rĩ tirigũ rĩa kawaida. Nĩkĩo rĩrarugwo my brother. Ndũngĩruga. Mũrĩ haha nĩ ngĩrũmĩte. Ĩno rĩ ti nyoro ĩrĩa ũmenyerete. Nyoro ndũngĩruga. Koguo we are good. Nĩ tũkũruga. Rĩu gwitũ ithuĩ tũmĩtaga mũnjũ. Mũnjũ nĩguo ũthiaga kũgũra nawe. Rĩrĩa nyumu ndinarĩta rĩega. Na mũgũragwo na maya? Ĩni. Mũgũragwo raithi. Anga mumĩte icagi-inĩ thĩinĩ. Nĩ mũgũragwo raithi. Tathiĩ ũgũre plantain ĩno thoko na ũthiĩ ũgũre irigũ rĩa kawaida. Nĩ ũkũnjĩra nĩ rĩrĩkũ rĩna goro? Rĩrĩ na goro no nĩwaigua mbona nĩ irigũ. Ithuĩ tũgũragwo na mbũri na ng'ombe. They are a bit expensive. Rĩu ndamũtiga haha mũgũthondeka plantain na mũthondeke salad kanyu o ta ũrĩa ngũmũgweteire ingredients. Ngwenda kuona consistency yaku ya mũtinĩrie wa indo, consistency yaku ya ũrugi waku, gũcuria no ngũrora kana ũcuririe kwanza plantain nĩ ngũrora. Niĩ andĩkorwo na pressure gũtukania indo kũu neme na gũkoroga na gũkunĩka ũigĩrĩre mwaki igũrũ ndingĩrema.
icio no uga nĩ cia salad ngai arĩ o gĩtine ici indo twenetwo tutinangie wa Joy ndũgamatigĩrie o tinangia kila kĩndũ akorana nakĩo oni ndũraruga mũndũ twaritie matatu asa ona serious no nĩ ndũrathondeka salad wa ĩno nĩ salad rĩ nĩ rĩa twĩtaga gacumbari nĩ tũwĩka kacumbari mwakona ng'ombe ng'ombe twari nayo nĩ mwakona cumbĩ wa ng'ombe ũrĩa wakorwo mũtune ũrĩa wa gũcũnwo kĩraudi ũcio wa tiga ũcio nĩ wakorwo cumbĩ wa ng'ombe ũyũ wa powder no nĩ mũtune kwanyu ũtiathiraga cumbĩ ũtukũ mũkerwo mũthambia ũcio wa ng'ombe nĩ mwĩkĩra irio-inĩ nĩ ndigagwo difference nĩ rangi difference nĩ rangi nĩ ndigagwo nĩkĩo ũkoragwo hana kĩrĩa ina wĩ cumbĩ ũcio wa ng'ombe nĩ mwakĩrĩa mũno no maũndũ macio nĩmo matũmĩte rĩrĩ mũndũ wako mũtũrĩre-inĩ rĩ wako nĩ ũrahota gũ survive niĩ ona ũngĩndwara desert ndũgĩ survive na o mũndũ ena mathĩna make tofauti mũndũ ena rĩu mathĩna rĩu maya nĩ makwa atĩ twarigwo nũ kũhota ĩno nĩ shida ya kidosi na no nĩ kũhota gwĩka atĩa kũruga atĩrĩrĩ no ona karima gaka njiguire tiga kũnyita no menye ndamenya ũmũthĩ kĩama wĩiguire ha njiguire wendo ũthikagĩrĩria na ningĩ handũ ha gũtinda atĩ ũkĩrigwo nĩ na gũkũ na kana gũkũ kũnyita rĩ moko meho ũgeka ũũ na no cio ndũcoka tũrĩ mwĩgiaga twĩgĩthambire moko ndihakahanya nĩ gwĩkĩra tũguta tũnini kai twake twĩkĩragwo salad-inĩ nĩ competition ndigũkwĩra nĩgetha ndũkaiyĩre tiga kũnyũnũ haha Joy nĩ kĩrĩa itatinangĩtie gaũ gaka kaĩ ndatinangia kinya twaku hauma na tũngĩ watinangĩkire ũratinangia ke gaka njĩkĩre kangari let me show you how to do it reke nguonie customer we nĩ watinangia tũnini wa Joy atĩrĩrĩ githĩ tũtiranire mũndũ nĩ competition tũrĩ hena tũcikoi wa Joy ngai ũrenda gwĩkĩra kĩ ĩkĩra gaka ndũgathũkĩrie wa Joy ĩkĩra irio sama atĩrĩrĩ maguta maya mahiũhĩte wega nĩ macamũka nĩ macamũka nona rĩu ũngĩkia kara nĩ ũguo ngageria na kara wone atuĩka colorless tũtũ mũndũ amenyaga atĩ nĩ twahĩa rĩu tũrĩkũ tũnyamũ tũtũ tũhana ndũkaigua makĩte bora we ta cama ũigue kana nĩ kahĩu nĩ ndĩmenya itakĩũra gacama ge kahĩu no to ya bote araugaga athiĩte na ndege ndarĩ acama irio cia ndege rĩu andũ imenya kana nĩ kagandu tondũ ũrĩa gacamaga rĩrĩa rĩngĩ ndũra gacamaga koguo no heo kanyamu kagandu rĩ ũrĩa cama ũrauga nĩ ka ndege-inĩ gaka gacamaga ũũ nĩ ka ndege Nairobi gatuonia maũndũ atĩ nĩ kĩrĩ ũraruga marigũ ũraruga niĩ kwanja gwitũ ngĩahũthĩrire ona kana nĩkĩ ũraruga maguta maya mothe mũtikũrĩa mweri maya maguta ma mweri ngai gwitũ ndĩya ũngĩmera nĩ marigũ ũraruga na maguta mangĩ makai mangĩ gwĩta mũrogi ũngĩtĩrwo cibũ gakari ugacoka ũgakaigĩrĩra hau arafu ũgathiũrũkia gatani ũguo kaĩ ũragĩthondeka mũtharaba no nĩ ũgathiũrũrũka ũguo mũtharaba mani sama wothe ũkĩrĩire he gũthiũrũrũka gũkũ nĩwona ũguo kau karemba bas uno ni kahana rĩrĩ ai no he iremba ikoragwo i ndaihu koguo no tuongerere nyanya kakĩrĩa gaka
Kau ni gakiremba kiria gitagwo riri ndukagwete kanitha we ni kuri karia kanyeni nyingi gakima kanini ici nĩ iracong'iha icokia rĩu mwarimũ nĩ angĩũkĩte to rĩu niĩ ndĩ sawa ndona nĩ mwarĩkĩrĩria ĩno nĩ breakfast itũ no ti ndĩkĩrĩru nĩ gũthondeka gacai kani getagwo ka English tea ndũngĩona ga Kikuyu tea gatingĩoneka ka iria rĩingĩ English nĩ karĩa gatirĩ na iria rĩingĩ thondeka Kikuyu ũyũ nĩ cai mũtweku maranania no tũkombe kweli ũrona tote kũhũna haha nĩ nyuma na tũmaĩ twakwa nĩ ngũtherũkĩtie koguo ngũtwĩkĩra o haha hau naho atĩrĩ hau ũtigarĩte nĩ ho ũraihũrĩra na karia rĩu hau naho ngwĩkĩra o karia kani ngai na kau kangĩ ga cukari ona ndũgĩtige gwĩkĩra iria basi ona gĩtherũkĩrĩ rĩothe rĩihũire njagi na nĩ rĩaki ona karigia karĩa karĩa ndekĩra gatatagĩrio gwakora mũrango-inĩ kaba ũheo turungi Ona te bora manas na ne ngwĩraga ĩyo ndagamba ya kũgambagwo ngatije Joy Yeah. ndĩthĩrĩria cia Kairu ngũiguĩte Joy congratulations ngũkenete waigua nĩ ũgũkũka igego haha he irio ici ngwambia na Joy ladies first Yes. Joy gasalad gaku nĩ kega gasalad gatitinangagio tarĩ kachumbari ũratinangia especially ko nĩ tomato na cucumber aigua tongĩmũhũra ndĩ haha gũgũ-correct nĩ ũndũ wa future na nĩ ũndũ wa rũciũ ndũkaigua ũru ũranjanjwo salad nĩ twĩ wathondekire kũ oĩ gacumbari salad ya tomato yagĩrĩirwo gũtinangio ta ũrĩa Kairu egũtinangĩtie no Kairu salad yaku ana ndunamĩkĩra mũcamo nĩ nyanya na cucumber o ũrĩa wacigũra market-inĩ nĩguo citiuma na nginya ka taste gũtiuma nginya ga taste ga salad iyo haya he plantain ciaku no ageria gũtinangia ndũnatinangia tũceke mũno nĩ ũndũ wa gũikia harĩa maguta-inĩ mũndũ ũgwĩtwo Joy watinangia tũceke mũno na nĩ tũroma nĩ tũmũ already otherwise nĩ mweka wega na kuma haha nĩ ngũgweta mũcindani nũ na kũringana na niĩ na ũrĩa ndacama irio ici ngwĩciria mũndũ ũgwĩtwo Joy nĩ acinda nĩ ngũmenya nĩ gũgũthiĩ but nĩ njũĩ meka ũguo nĩkĩ nĩgetha ndũkaigue wĩ down mũno I understand ndũkamake mũndũ ũgwĩtwo Joy congratulations thank you karibu mũno hau twarĩrĩria nĩ gũthondeka mwĩroreri nĩ ngũgũcokeria ngatho o harĩa ũrĩ nĩ ũndũ wa gũtũbuataga o mũthenya o Sunday tuonane kahinda kau kangĩ Ngai wa muoyo amũrathime na amũige bye